Githurano kinene kia mweri wa inana gitigarĩtie mĩeri 6 gĩtabanio mweri-inĩ wa kanana, na nĩguo gũkũhotithia gũgathura atongoria arĩa ũrenda no nginyagia ũkorwo wĩyandĩkithĩtie ta mũikia wa kura. Na ũmũthĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yambĩrĩirie ikereka rĩa kerĩ rĩa mũico rĩa wĩyandĩkithia wa kura mbere ya gĩthurano kĩnene. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkuoya thikũ 21 no gĩcigo kia ũmbunge gĩa Kiambaa kĩongererwo thikũ 9 kuona matiagĩire na mweke wa wĩyandĩkithia ikereka-inĩ rĩa mbere mwaka mũhĩtũku. Itanya ria IEBC ni kwandĩkithia aikia kura erũ milioni 4.5 na kuongerera harĩ namba ĩrĩa rĩu marĩ nayo ya aikia a kura milioni 19.6. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati nĩ orĩtie a Kenya kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia mĩhang'o-inĩ ĩno amu wona yahingwo thutha wa thikũ iria iheanĩtwo ndĩkũhingũrwo rĩngĩ. Dear Kenyans, we have an opportunity to register as voters, transfer registration, and change particulars of registration. I wish to appeal to Kenyans who are of the age of 18 years and have national identity cards to turn up in large numbers and take this opportunity to register. IEBC na kutambua kiandikishe leo. Rĩtana rĩrĩ rĩa Chebukati no tarĩo rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte matongoretio nĩ Raila Odinga ũrĩa orĩtie magavana othe makorwo mũhari-inĩ wa mbere kwarĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo metĩkĩre kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ Mũturi Kĩgano akĩũria mbeũ njĩthĩ matikae kũhĩngĩcwo nĩ arĩa mameragĩra mbeca nĩguo meyandĩkithie ta aikia a kura ĩndĩ moyo doyo ore oguni hare rũciũ rwao. We want these governors to go down there and champion the process of ensuring that our young people register as voters so that they can be able to participate in the most historic elections in our country. We are going to regenerate the initiative of voter registration. Makiaria kaunti-inĩ ya Makueni, Senator Mutula Kilonzo na mũmbunge Daniel Manzo nĩmeranĩire gũtongoria mĩhang'o ĩno icigo-inĩ ciao gũkũ na kuo Nairobi mwena wa Embakasi East, atongoria makĩyumĩria kuha mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwĩyandĩkithia. Twaomba Wakenya wale hawajachukua kura wachukue kura. Maana kama hujachukua kura bado utasaidia nchi hii. Gĩcigo kia ũmbunge gĩa Kiambaa megũkorwo na thikũ 30 cia wĩyandĩkithia wa kura amu nĩ mahingĩrĩirio ikereka-inĩ rĩa mbere mwaka mũhĩtũku, na mũingĩ nĩ wĩrĩtwo gũtirĩ marĩhi mũndũ aretio kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. Ningĩ nĩ tũhetwo kiti nyingaingĩ tondũ wodi iria ingĩ kũrĩa kũngĩ mena kiti 3 no Kiambaa o wodi ĩna kiti 6. Kĩndũ ũretio no kĩbandĩ gĩaku na angĩkorwo wĩna passport ĩrĩa valid thaici onayo no ũhũthĩre kwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura. Wondi ya Kĩagũ tũkũmĩhe kana tume ya uchaguzi ĩmĩhete thikũ 30 cia kwĩyandĩkithia. Wĩyandĩkithia-inĩ wa ikereka rĩa mbere mwaka mũhĩtũku IEBC ndĩakinyanĩirie itanya rĩayo rĩa kwandĩkithia namba ya aikia kura arĩa marongoragĩria, no hihi nĩ atĩa mabatiĩ gwĩka rita rĩrĩ. So ngeciria kĩrĩa gĩkorwo kĩho nĩ civic education na appeal. Reke ũrĩa inanda ciĩkĩrwo andũ mathi makĩragwo no tũhoe andũ aitũ. Please let us not give up on our country. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 21 na thutha ũcio IEBC ĩcokanĩrĩrie namba yothe ya aikia kura wamũrani wa ciama ũhanĩke mweri wa gatatũ na thutha ũcio kambĩini ciambĩrĩria kĩmurutio mweri wa gatano. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.